riu na ithuĩ rĩu nĩ kũharũrũka gũtirĩ biru tũrarĩha rĩu nĩ discounts we ũteyumĩrĩtie kĩrabara ũke mwena ũyũ wa Quickmart hena parking nene mũno nigetha maũndũ makorwo magĩthiĩ wega. Over to Kĩhenjo, niĩ njĩtagwo Baby Top. Mwena Kĩhenjo original mũtambi-inĩ akameka mũka mũingĩ mũrĩaga inyuothe andũ a gũkũthĩndĩgua mũrĩaga rĩngĩ thĩndĩgua. Haya rĩu ũmũthĩ rĩ ha nĩ mwĩ harĩa tũrĩ hetagwo ũũ Quickmart nĩ tiguo na tũtũrĩa tũmwĩrĩte nĩ toka Quickmart mũkona tarĩ itherũ nĩ ithuĩ twĩ handũ harĩkũ. Haya ndĩrenda twambe tũthiĩ mwe kwa mwe twĩna mũndũ ũgwĩtwo mzima kũrĩa studio, twĩna Baby Top gũkũ thĩndĩgua, twĩna Kĩhenjo original na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero. Twĩ hamwe andũ a Ngai ũrĩa tũgwĩka rĩ kwa marĩtwa njĩtwo Moses Mũniũ manjũĩ mũno ta Pima Weight ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Tũrĩ anyite ũgeni mũciĩ nĩ Quickmart na tũgakena mũno nĩ gũtũrehera nĩ kameme na makĩria mũno tũcokeria mũndũ ta seneta witũ wa Kiambu wa Matangi nĩ ũndũ ũrĩa tũnyuĩte maĩ make ma tũhũ. Haya gĩtũme ngeithi mũthuri ngeithi nyingĩ mũno makĩria gũtũma kũrĩ Kĩhenjo njoke ndũmane kwĩ Baby Top ndĩmwĩre I'm single and searching haha nĩ arakũigua na ndĩ wa 5 and 10 na ndĩ slim na ndĩ kĩtambi. Alright, thank you slim. Reke tũthiĩ haha thutha Kĩhenjo coka rĩu mwena ũrĩa tuone reke tũme tũgeithie nĩ mũtumia haha wĩ mwe